Reke riu njethane na Pastor Ngaruiya. Pastor Ngaruiya kwerwo atia hwaini? Nĩ kwega mũno ndungata Ngai baruthi wa thayu. Nĩtũranĩtwo mũno nĩ wĩhithanaga mũno no ndakũnyita finally. Tũrarĩ mahoya tũrarĩkagia Sunday nĩguo nĩ tũkoretwo tũkĩhe andũ irio arĩa matarĩ na ũhoti. All right, that's good. Amen. Ndagĩka ici ciatigara 13 anga 12 ngwĩciria ndũngĩaga kaũndũ ũngĩtũmĩrĩria na kũhwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ ngũgeithia mũthikĩrĩria wothe wa Kĩgoco FM thĩinĩ wa hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩguo. Na ndĩmere nĩ kũrĩ ona kwĩhoka Ngai. Onokorwo tiyo message yakwa ya mũthenya ũmũthĩ. Message yakwa ya mũthenya ũmũthĩ atĩ Matiui Matuku Nimarengarenge. Matiui Matuku Nimarengarenge. Ũndũ wa Ngai. Tondũ kũrĩ hĩndĩ ikinya ndĩrenda tũrore kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 17 kũrutia mũhari wa 28. Biblia irauga atĩrĩrĩ, Saũlũ na ariũ a nyina na Daudi magĩthiĩ magĩtũũra marũaga mbara, makĩriganĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Daudi, na monage nĩ mwana, na monage ndakinyanĩire, na monage mũtũrĩre wake nĩ wa kũrĩithia ng'ondu. O metagĩrĩra rĩrĩa Daudi akaruta nderu kana agimare, nĩgetha metĩkie atĩ mũndũ ũyũ Ngai nĩ amwĩtĩte. Ona itĩrĩrio maguta-rĩ matigana kũmũtĩĩa. Ona itĩrĩrio maguta-rĩ metagĩrĩra kũre nĩgetha thamake. No matioĩ kwĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa ũrengarengaga mahinda. Andũ no magũtarĩra matukũ, andũ makũprorongere mũtũrĩre wa gũkũpromote kana gũkwambararia kana gũkwĩhoka thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku, makariganĩrwo kwĩ Ngai ũrengarengaga matukũ marĩa ũbangagĩrwo nĩ mũndũ. Andũ no makũnyarare, andũ no magũte, andũ no mariganĩrwo nĩwe, andũ makũnyarare nĩ ũndũ wa mĩaka yaku, magũcerithĩrie thĩinĩ wa ũtungata waku, magũcerithĩrie thĩinĩ wa kwambarario gwaku, ona thĩinĩ wa promotion ya mawĩra marĩa ũrutaga. Andũ no magũtĩĩre maũthĩ kũringana na mĩaka yaku, kũringana mahinda marĩa twĩ thĩinĩ wamo. Andũ no makũige nja ya itũũra kana thĩinĩ wa wĩra wao makũige nja, magĩciragia korona nĩ ĩgũikaranga, makariganĩrwo matu-inĩ kwĩ Ngai ũrengarengaga mahinda marĩa mabangĩtwo nĩ mũndũ, mahinda marĩa tũtarĩrĩirwo nĩ andũ, maũndũ marĩa andũ mathugundĩte igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Daudi akĩriganĩra rũũru, akĩnekerwo arĩithagie ng'ondu, tondũ no kĩmwana kĩnini gĩtingĩhokerwo ita, gĩtingĩhokerwo ngari. Ndoka kwarĩria mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM hwainĩ wa ũmũthĩ, andũ nĩ manaria igũrũ rĩaku, makoiga ndũngĩtwara ngari. Andũ manaria igũrũ rĩaku, gũtirĩ kũndũ ũngĩruta nyĩmbo. Andũ no marute wĩira waku. Nĩ tũĩ kĩmwana gĩkĩ nĩ kĩang'ania, gũtirĩ ũndũ kĩngĩhota, gĩkĩ no kĩambie gĩthiĩ cukuru. Makariganĩrwo matu-inĩ-rĩ kwĩ Ngai ũroraga andũ ake, harĩa tũbangĩirwo nĩ thũ, harĩa tũbangĩirwo nĩ arata, harĩa tũbangĩirwo nĩ aciari, Ngai agakorwo nĩ akunderetie matukũ maitũ marĩa tũigĩirwo nĩgetha twambararie. Nĩ ngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona ũyũ ũtuangaga watho wothe wa athomi a njata, ũrĩa wothe ũtuangaga matukũ marĩa ũbangagĩrwo nĩ thũ, matukũ marĩa ũbangagĩrwo nĩ ago na aragũri, matukũ marĩa ũbangagĩrwo nĩ
makiuga ndoke kinya gwiciria na kana ngitarania ciuria kiugo kia Ngai kiugite nego no nĩ tani Pastor Ngaruiya ngĩciria Daudi we akĩrekereria ũrũru gwĩciria ekinairia nĩ maugaga kĩmwana kĩu kĩa baba witũ nĩ gĩũĩ gwĩtua mũno reke gĩthiĩ kabicane na nduba na mĩrũthi andũ a Ngai gwĩkomwo tũikagio andũ magĩciria nĩ kũriganĩrwo nĩ ithuĩ gũgakorwo nĩ kwarĩrĩrio nĩgetha tũingĩrio arĩa Ngai abangĩte kwĩ irima tũingĩragio andũ makĩbanga tũriganĩre rĩgakorwo nĩ irima rĩa kwarĩrĩrio nĩgetha tũkinyio harĩa Ngai witũ endaga kũrĩ rĩmwe twanakoma thibitarĩ andũ magoka gũtũrora no matiratũrora tondũ matwendete marenda kuona kana nĩ ũgũthinĩkana marenda kuona kana nĩ ũkũhuka nĩgetha moe possession yaku nĩgetha moe ithenya rĩaku ona wona makĩrĩra nawe matirĩ na bata nawe marauga mũndũ ũyũ na makiuma thibitarĩ maugaga ũrĩa tuona ndungata ĩyo ũrĩa tuona barothi wa thayũ nĩagũikaranga na mũrimũ ũcio ndakwamba gũcoka studio makariganĩrwo matu-inĩ kwĩ Ngai ũrengarengaga thikũ cia mathĩna na maithori cia kĩeha na ruo ũyũ Ngai nowe warorire maithori warorire gĩthinĩkanio kĩa Penina na gĩthinĩkanio nĩ Penina na andũ a itũũra rĩao akĩona ũrĩa Penina marauga makiuga ya gũtũũra thata makiuga ya gũtũũra na gĩconoko makiuga ya gũtũũra na ruo ona ngwĩciria Penina akĩarĩria mũthuriwe amwĩraga ũrĩragio nĩkĩ na nĩ ũyũ nĩ thata ndangĩgĩa ciana no Penina ndoĩ kwĩ Ngai ũrengaga matukũ ma gĩconoko hĩndĩ ĩyo ngoma ararenga matukũ maku Ngai ararenga matukũ ma gĩconoko rĩrĩa ngoma araprolong matukũ maku ma maithori Ngai nĩastationĩte araika macinanine mũtũrĩre wa maithori na kĩeha hana akiuma mũciĩ na maithori Penina akĩmũnyũrũragia akĩmwĩra rora ithata ĩno nĩaumagara kũrĩa emenyerete gũthiĩ kũrĩra na gũita maithori akiuga maithori make matuĩkĩte ndundu no ana akiuga athiĩ kwĩ Ngai ũrĩa ũtatĩagĩra andũ maũthĩ nĩngũtĩa Ngai wa kĩgongona tondũ anaingĩra arera Ngai nĩ mũtumia ũrĩa ũthĩnĩte na akarĩrio matukũ maingĩ Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ Daniel chapter 2 akĩhingũra kanua gake akiuga kumbe Ngai ndaretagĩra chapter 10 ndaretagĩra process nene tondũ ĩno nĩ chapter 1 ndaingĩra naruo na maithori andũ manyonanĩrĩria andũ manjothĩrĩria mauga gĩkĩ no kĩmwana mauga nĩ mũtumia ũrĩa thata no nĩngũtĩa Ngai Ngai witũ tũtungataga ũyũ ũtatĩagĩra andũ maũthĩ rĩrĩa thũ iratuongerera matukũ ma ruo rĩrĩa thũ iraharĩria na ikauga tũtũngane rũciũ nĩgetha ndĩmuonie mũndũ ũrĩa ũgũtũũra naruo na maithori nake Ngai nĩarengarengete matukũ ndoka kwĩra mũthikĩrĩria wakĩgoce Thelma harĩa wothe ũrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ tiga kũreka ngoro yaku ĩiname tiga kũreka ngoro yaku ĩhoteke tiga kuona ta ũmbĩirwo thĩna ũcio tiga kuona ta ũmbĩirwo mĩrimũ ĩyo mũrata wakwa mũrata wa Mwathani kwĩ Ngai ũrengarengaga matukũ ma gĩconoko kwĩ Ngai ũrengarengaga matukũ ma maithori kwĩ Ngai ũrengarengaga matukũ ma gĩcambio kwĩ Ngai ũrengarengaga matukũ ma mĩrimũ agacenjia rwĩmbo rwaku agĩcenjia rwĩmbo rwa Daudi hĩndĩ arumagwo nĩ mũrũ wa nyina hau twathoma Samueli wa mbere 17:28 hĩndĩ ĩyo Daudi akĩaria mũrũ wa nyina agĩũka akĩmũruma akĩmwĩra nĩtũkũĩ mwĩonanio waku nĩtũĩ kũĩ ũrĩa wĩyamararagia kũrĩ andũ makũĩ
nimakumenyete na ruo rwaku, nimakumenyete na maithori maku. No ndoka gukwira utuku wa umuthi kwi Ngai Matuui-ini warengarenga matuko ma maithori, matuko ma mathina. Mutumia we urathikiriria wi Kajiado, wi Naikuru, wi Nairobi, wi Murang'a, wi Amerika kuria uri, matuko maku ma maithori nimarekwo kuma umuthi. We uratuigua wikitanda-ini gia thibitari, we uhingiirwo nyumba, wewe na maithori. Ndoka gukwira kwi Ngai Matuui-ini utuku wa umuthi ararenga matuko maku ma maithori. Daudi ndathiite gutuo muthamaki, athiite gutwara irio, akinyororio na agicambio. Kuria uguthiite gwetha wira, kuria uguthiite kuona aciari, kuria uguthie kuonete arata, wauma na giconoko. No tiga kwera hau uri, tiga gute matanya maku. Lora ta Daudi agitira maitho na iguru, akira Eliabu ndina uhoro uriku nawe, akiuria uria muthamaki akuragia. Na ndio Daudi arengeirwo matuko make ma kurithia ng'ondu. Hau ndio arengeirwo matuko make ma giconoko na gwitwo kia ruru. Umuthi thiini wa ceceni ino iria Ngai atwaire atugoce FM, utuku wa muthi thikiriria kwi Ngai warengarenga matuko maku ma giconoko. Amen. Amukira rwimbo rwa ugoci. Amen, amen. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ngai twaria turaga muoyo ni tuoka mbere yaku hamwe na muthikiriria wa Kigoco FM. Undu umwe tui ati utuku wa muthi ni warenga matinda, ni warenga matuku maitu ma giconoko na ruo na maithori, na watuingiria haria Ngai wendaga. Giconoko gia thũ itũ nĩ gĩakinya mũico, giconoko kĩrĩa thũ citũ citwerekeirie nĩ gĩakinya mũthia, mĩtheko yao nĩ yakinya mũico. Tondũ ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ arenga giconoko, matuko ma giconoko nĩ makinya mũthia. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, ũrĩa ũrengaga matuko ma maithori makĩha, nĩ tuoka kuga ciugo ici atĩ matuko nĩ marengarengwo kuma ũmũthĩ. Amen. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkie. Amen. Amen. Tuhe namba yaku pastor, nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũkũnyita. Mũndũ ũngĩenda kũnyita tũkoragwo kanitha Gĩtengera, thutha wa Eastmart Supermarket. Namba yakwa nĩ ya thimũ nĩ 0710 180 200. Okay. Tutunganaga Thursday na Sunday. God bless you. All right, thank you so much.